Twareria marĩtwa ma Agĩkũyũ me marĩtwa very funny na hena rĩtwa haha Agĩkũyũ mahĩtagia pronounce rĩtwa Wangũi ũngĩrĩgania maita merĩ rĩtiaga meaning nĩ piũ. Hena wa na hena ngui, koguo Wangũi agĩrĩirwo gwĩtwo Wangui. No rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ twenda kũrora ũmũthĩ nĩ Mũkami. Wĩ mwega Ibrahim wathacemania na mũirĩtu etagwo Mũkami ũkamũmake. Aya Mũkami makwa metirike mũno na kiugo gĩa kĩmwana moni metagwo gold diggers. Na no nĩ ũkoraga nganda ĩtagwo wa ng'ombe ĩkĩhikia Mũkami. That is very tricky. Wa ng'ombe akahikia Mũkami. Ũkwaga wa ng'ombe akamĩtwo akamwo nĩ Mũkami. It's very tricky. No kwĩna aciari mĩthemba mĩingĩ na kwĩna aciari maita maingĩ. Ndenda tũrore category ya aciari. Kwĩna aciari metaga ciana ciao domestic animals na kwĩna aciari metaga ciana ciao wild animals, yani wanyama wa porini. Nĩ tũrore aciari metaga ciana ciao domestic animals. Domestic animals nĩ erĩkũ? Aya nĩ wa ng'ombe, wa njaũ, ndegwa, mathenge na magondu. Na nĩ ũkoraga mũno mũciĩ nĩ ũkoragwo na thĩna tondũ ndegwa gĩkĩ gĩtagwo ndegwa nĩ kĩgiaga mũno wa ng'ombe. Ndegwa nĩ kĩgiaga mũno wa ng'ombe na njaũ. Mũciĩ ũcio gũtikaraga wega na mũciĩ nĩguo ũkoraga kairĩtu gaciarwo getagwo Mũkami. Tondũ no akagĩtwana gũkũ. Hena category ĩngĩ ya aciari arĩa metaga ciana ciao marĩtwa nyamũ porini, yani wild animals. Aya nĩ aũ rĩu nĩ tũmarore. Aya nĩ mũrũthi, njogu, nguyũ, ngarĩ, nyamũ na mbogo. Ici mũndũ nĩ ciendete gũthianga citikaga mũciĩ citawa ng'ombe. Aya ng'ombe mathoma macokaga kwa magaikara kũu tondũ nĩ domestic. No ici nguyũ, njogu nĩ andũ yani mendete gũthiĩ ũguo na kwĩmathĩra. Na mũciĩ ũcio gwaciarwo kana gaka kairĩtu getagwo Wanjĩra. Na Wanjĩra nĩ airĩtu angĩ funny mũno. Wanjĩra ndahotaga gũkindĩria nĩ gũthiĩ thaa ciothe gũthiĩ. Na ũngĩhikia Wanjĩra o mwaka paia nĩ ũkoraga nĩ ũrĩte maita ta matano ũguo. Very risky. Aya Wanjĩra nĩ mendete gũthiĩ mũno gũthiĩ. Hena aciari angĩ metaga ciana ciao mageta ciana ciao marĩtwa funny, marĩtwa ma mũtutho. Ici nĩ ciana irĩkũ? Aya nĩ wa njohi, gĩcohi na mũrĩu. Yani na njĩra nguhĩ nĩ ũkoraga mũciari nĩ aheo mwana ona ndongete alafu agetwo mũrĩu. Mwana agetwo atina ndongete na ndoithio rĩrĩa yacema. Nĩ ũru mũno. Aciari mahikia. Na kwĩna aciari angĩ nao, aciari very funny, kana gaciarwo gatirĩ manaũru na mũndũ, alafu gagetwo mũkora. Mwana atarĩ na ũru na mũndũ agetwo mũkora. Nĩ mũgacirithio. Ũngĩtatia mwana mũkora, mwana ona ndarĩ na ũru gwako innocent, ũgeta mũndũ mũkora. Nĩ ũru mũno.